Wallan. Shut up. The top shot or that. Do you want to take a coffee gaka? Mwenye ne digo ko. Ni kurefa Christmas mla hutani. Sawa. Good. Haya, na dekera coffee yo. Ningetha riu tukwendithirie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wina umithio. Yes. Kanyita mundu. Atigakoya ni meja. Tukwendithirie thigũkũ njega ya Christmas mwaka mwerũ wina umithio na tugucokerie ngatho muno ni gututhikiriria gutwarana na ithui muthikiriria witu wa Kameme FM ni tukwendete na wendo wigoro theinie kuma mwaka ta igoka undu kuma mwaka twambitie nginya thaa ici na wendo ambirie mwaka ndu ni wanyambiririe ugo ndisi no ateire tukinyite ninge tukinyithitie yes na ni njui maundu ni maingi ni tumaniriirie tukanyitanirira tukaheana roho moyo niguo na tuthite nginya mwaka uyu ngituraithia oh yes wakwithie mwaka mweru mwega mahinda mega ma thigũkũ Ngai akugitire ndukacemanie na ndiro ndukacemanie na mitino akuhe mbeca iria igubatarania nigetha thigũkũ yagĩrĩre ona mweri wa Januari uyu turathie uria andu maroiga ati maundu mahota kana korwo mahana maundu mothe magoka magĩrĩire yeni na tucemanie Januari gutari mundu wina kauru gutari mundu wina kanai yeni tucemanie nayo thigũkũ kaindo cigagwo kwa irio koguo